Right, gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV. Ngwiraga ni makinya mathaa maria tuga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri. Na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa barabara ya Ngong'u kana Ngong Road ni mwakaini wa kaunti ya Nairobi undu umwe na Kajiado kuria ukabini. Nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria ekaga mwena uyu wa Ngong Road. Ndi mbere ndaya aikari a kuria mwena wa Kiserian, aikari a Rongai undu umwe na aikari a Ngong'u umuthi ni inyui mukwamukira ngeithi. Namba yaku SMS ni 22488, hara ha Facebook ni Inoro TV. Karibu sana, karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV. Muthuri ugitwire ritwa riaku, ugitagwo atia, uruta wira na kambuni iriku, no mbere ndaya wambe ukigeithie andu aria marakwirorera muthenya wa umuthi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stanley Ding'uri wa Wanjiku, na nĩniĩ mwene kambuni ya Stan Interior Designer Karen Limited, na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV mĩaraho ya muthenya wa umuthi. Muthuri ti Stanley, hihi muthondekaga furniture cia mĩthemba ĩrĩkũ thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Stan Interior? Stan Interior tũthondekaga furniture cia mĩthemba mwanya mwanya, na nĩtũthondekaga itĩ cia mĩthemba ya leather design tofauti, tũgathondeka itĩ cia antiques, cia carvings, cia mĩthemba o yothe ĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩenda. Makĩria mũno tũgathondeka itĩ cia kanitha, ici cia makanitha, ici cia mahogany pews, itĩ cia elders, na furniture iria ciothe monaga kanitha-inĩ nĩtũthondekaga. Na makĩria mũno rĩu tũgakorwo tũthundũrĩte itĩ ici cia raten ta ici njikarĩire, iria tũkoretwo tũkĩgeria gũpush kana gũpenetrate into the market nacio. Right, ũndũ ũcio ũngĩ no nyende ũndarĩrie gathabarĩ gakuga kwambĩrĩria wĩra wakoretwo kahana atĩa, nĩkũ wambĩrĩirie, harĩa ũkinyĩte thaa ici, matanya maku nĩ marĩkũ, na nĩa makoretwo marĩ arata aku a hakuhĩ thĩinĩ wa biacara ĩno ya gũthondeka furniture ngũrani? Thabarĩ ya Stan Interior yambĩrĩirie kũraihuma nĩ tondũ ndambirie ndĩ mwandĩkwo mĩaka mĩingĩ ngĩruta kambuni-inĩ itiganĩte, na thutha wa kũruta kambuni-inĩ itiganĩte nĩguo ndagĩire na experience. Na ndagĩa na experience tondũ ndatũrĩte ndĩrirĩirie mũno gũkorwo ndĩna wĩra wakwa kana kũruta wĩra ta ũcio ndandĩkagwo, nĩguo ndambĩrĩirie in a very humble background, tondũ ndambĩrĩirie na gwaka gatĩ kamwe, gakaiga mwena wa barabara-inĩ, thutha wa kahinda kaigana ũna tondũ ndakaga tũindo twarĩ very unique, gagoka gakagũrwo, ningĩ ngaka kangĩ, ngĩthiĩ ũguo ũngĩandandũkaga hanini hanini nginya ngĩtuĩka wa gũtuĩka no ngĩe na handũ, ngĩkombora handũ, ngĩandĩka mũndũ wa mbere, ngĩandĩka wa kerĩ, tũkĩambĩrĩria gũkũra. Thĩinĩ wa thabarĩ itũ nĩtũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na Equity, na Equity nĩkoretwo ĩrĩ ũteithio witũ mũno mũno makĩria, nĩ tondũ nĩmakoretwo magĩtũhe motaro, makoretwo magĩtũnyita guoko, na nĩmakoretwo magĩtũteithĩrĩria mũno. Koguo this journey ya ithuĩ gũkũra na gũkinya tũkinyĩte, nĩtũrutithanĩtie wĩra na Equity na tuonete marĩ ũteithio witũ mũno. Nainie na raw materials cia gũthondeka itĩ ici nyingĩ ndĩrakĩona gũkũ, nĩkũ ũcigĩraga na ikoragwo cirĩ irĩkũ? Raw materials, tũhũthagĩra raw materials cia mĩthemba tofauti, tondũ tũhũthagĩra mbaũ cia hardwood. Mbaũ cia hardwood tũrehaga ciumaga Congo DRC, nĩ kũrĩ mbaũ cia softwood. Softwood nacio ciumaga mabũrũri tofauti, nĩ ciumaga Uganda na ikoima Tanzania, tondũ currently thĩini wa bũrũri witũ wa Kenya kwĩ na ban, gũtirĩ mĩtĩ ĩratemwo thĩini wa mĩtitũ itũ. Na ici nacio nayo product ĩno ya raten kana furniture ici cia raten nĩ ciũkĩte ta substitute na igakorwo igĩpenetrate wega thĩini wa market, na raw material ĩyo nayo yumaga Malaysia na China, tũmĩtaga raten
na ikoragwo ya mutheba wa synthetic. Right. Hena giti kia mwanya muno makiria dona undumwe na tumetha twa Latin. No nyende udaririe mutaratara wa guthondeka furniture yothe ya Latin yambagiriria ha na irikagirira mwena uriku. Process ya guthondeka furniture ya Latin yambagiriria na structure ya shuma, tondu structure ya ikoragwo ya shuma ika designo tuina designer wito after ku design igatuika assembled kana igacinanirio hamwe yacinirirwo hamwe igacoka igathie process yenge ya kome treat nigetha deka last ya ima process ya ko last nigetha igacoka riwe goka process ya weaving to gurona riu ikiwivwo guko iyo ni ko process ya guthondeka furniture ya Latin. Very nice. Muthuri ti stand riru ni gwathukire muno andu horo wigie mucenjanirie kana muhoranirie wa mbeca ndu rehaga thina muno wajige kuwa mbeca ciikire cash. Hihi thiini wa kambuni ino yanyu muhotete atia kuhuthia horo wigie gukuwa mbeca cia maratathi na ni amakoretwo makimuteithiriria muno gutigirira ati ni mahuthia horo wigie murihira wanyu kana murihiro wanyu ni suppliers anyu. Equity ni ihuthitie maundu maingi ma mirihire kana ma transactions cia mbeca ni tondu gwakinya okorwo ringi ni mirihire ya andu a wira ni turihaga na payroll, gwakinya okorwo ringi ni kurihwo ni turihagwo na kadi cia Equity POS, EasyPays. Koguo uhoro wigi wa transactions Equity ni ukite na product cihuthitie muno muno makiria kuriha andu a wira na kurihwo na ithuĩ ni customer twendia products citu. Ndetuwe gini uhoro kunaini na kwedia, tondu muroto mune na wathi acha niko kwedia. Indo cia new furniture, muhotaga gucimarket kana guciari na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, na hihi muhũthagĩra mĩtambo ĩrĩkũ ya ũkinyanĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩmwakinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa mũngĩhota. Marketing ũrĩa twĩ marketaga nĩ tũhũthagĩra njĩra tofauti cia marketing nĩ tondu nĩ tũkoragwo na njĩra ĩmwe twĩtaga walk-in. Walk-in ni tuetagira walk-in thiini wa branch citu, twina branch igiri Gong Road na ni tuetagira walk-ins, ni tuetagira referrals kuri customers, happy customers aria twendeirie because we have twina namba nene ya customer aria maconsumite indo citu na ni akenu makarifa andu angi. Twina Facebook page itwetagwo Stan Interior Designer Lenana. Twina Instagram ni Stan Interior Furnishing. Na right now tuina process ya construct website. Right, muthuri ti stano kuhitukira namba yakwa ya 22488. Andu ni maranjuria lifespan kana muturire wa giti ici cia Latin hamwe na igiri mukoragwo menacio hihi ni ta miaka igana atia uguo. Lifespan ya giti gia particular reke twari uhoro wa giti gia Latin tuheana guarantee ya miaka ta itano kuma riria twagiakire. Ni ngukwirite hau gabere na ngagutariria structure yakio ni ya cuma na thutha ucio giti kiu kingi fade kana gituike material ni yatuika worn out ni tulipeaga. Koguo kuri andu aingi tondu biacara ni twambiriirie na ku import importation yakigia goro muno makiria riria yagiire muno makiria goro muno makiria tugiciirira tungi import raw materials koguo tuke import technology riu indo ici turaciturira guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya toguo ũrona gũkũ workshop-inĩ na ona arĩa maimportete indo kana maimportete furniture cia mũthemba ta ũyũ igakorwo no ciende gũtuĩka no ituĩke repaired no ituĩke refurbished wĩra ũcio wothe no tũmarutĩre. Koguo mĩkawa mĩingĩ nĩ njũĩ nĩ makoretwo mena furniture ici na magakorwo makĩrigwo nĩ atĩa mangĩka nacio tondũ rĩngĩ nĩ ciokire igĩtuĩka worn out matiĩcokia China kana Malaysia. Rĩu that gap we have come in nĩ tũkĩte thĩinĩ wa gap ĩyo nĩgetha tũhote kũmakinyĩra nĩgetha tũhote kũmateithia kũrutia furniture icio. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro ũkonainie na gap kana mĩanya ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa sector ĩno ya ũthondeki wa furniture nĩ ũreciria kwĩna mwanya gũtigarĩte nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũrakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na no wende kũmenya kana no aigĩrĩre ciringi yake thĩinĩ wa biacara ya furniture. Biacara ĩno ingĩenda kuga ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ kwĩna gap nene ĩrĩa ĩtatuĩkĩte tapping nĩ tondũ ũngĩrora mũno trade ya furniture thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ ikoretwo ikĩrehwo kuma mabũrũri ma nanja, kuma China, Malaysia na mabũrũri mangĩ. But off late, kuma rĩrĩa thirikari itũ ya Kenya yoigire nĩ kwanjĩrĩria gũ support local industry, andũ nĩ makoretwo magĩũka thĩinĩ wa biacara ĩno, but the gap is still there. Koguo kũngĩkorwo kwĩna andũ angĩ makoretwo magĩciria kũruta mawĩra ma biacara ya furniture, the gap is there because the supply is low than the demand. The demand is higher than the supply. Visions ici toni uri atungikorwo tukihota gukorwo tukimenyaka guku bururi-ini na tukimenyaka ona nja ya bururi na wonjorio witu wa furniture ni tondu thirikari itu ya Kenya ni ikoretwo ikiaria na ikaria na kayo kanene muno ati ni kwenda gu support local manufacturing na tukenda gwi position wega mahinda mau magikinya kana industries igituika supported ithui tukorwo turi a mbere na tukorwo twina capital njiganu nĩkĩo gĩtũmĩte tũthiĩ kwĩ Equity twaranĩrie nao nĩgetha tuone ũrĩa magũtũteithĩrĩria nĩgetha tũgĩe na capital nĩgetha tũhote kwĩ advertise na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwandandũra wĩra witũ. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Stanley nĩ tondũ wa wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta. Tondũ kwĩna ona niĩ njikarĩte very comfortable. Ngũguo haha toni andũ nĩgetha mone ũrĩa njikarĩte haha, njikarĩte ta gĩtanga. Ni wĩra ũrutĩtwo nĩ mũthuri ti Stanley na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Bũrũri ngwĩciria nĩ wakĩyonera ona mũikarĩre wa gũkũ ũrĩa ũkĩhana. Ngwĩciria twathiĩ matu-inĩ anga tũikarĩre itĩ cia mũthemba ta ũyũ. Kau nĩ mbũgua wa njĩra, mbũgua nĩ cameraman wakwa. Na kuma gũkũ mwena wa Ngong Road, aikari a mwena wa Gado na Rĩruta, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi. Na nĩ wamenya rĩu wenda gĩtĩ wĩikarage gwaku kũhana matu-inĩ. Ũgũthiĩ kwa Stanley nĩgetha ũkĩgĩra itĩ. Asante sana. Kwĩraga ndĩ mwonjore na ndĩ mwe ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Rĩu niĩ gũkũ ndiroima. Mbũgua ta mwonio na ndeigĩrĩra rĩu. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Nĩ ngatho cia mwanya.